Tobe tomokeri na haria ginya tumite na kuria itua ria muthia ria rivoti ya BBI na ria cira uria wakorirwo gicokio riko kuregana na itua ria igoti nene hari guteaniria rivoti ya BBI ritanyitwo kurekererio no mbere yo ri nyambe negere mawakiri kanya nigetha magitugeithie twambiririe na wakiri Boniface Nyamo nyabere munyite ogeni muno makiria. Asante sana. Yes. Jire mwirori Boniface. Jire mwirori karibu sana. Tuigora bururi urathi na BBI ria guthie na mbere ya tuthiete na mbere maina ni ngutumitwo ngeithi kuma kuria Kamuru, Rwai, Coka, Njiru, Mwiki na Kasarani no ya iguru yothe. Na tondu ndiendaga nje gukinya ngeithi cio nikio nyenda ngaciambirira. Sure. Otherwise umuthi ni otura expect itua ria BBI na expectations kana matanya mandu ni ngurani. Hena aria manyiterire ciarogo makiuga ni kuhetuka nigetha regethie na mbere na hena aria angi marauga nyamu yo korno ihorio na ihorio permanently niguo mangikenderera no ni tugukeigua tondu it's a matter of hours now ni mathaa twatigira ta meri uguo tumenye itua ria igoti kabisa. Wakili Burumashwa, karibu sana. Thank you very much. Niĩ ngwenda kwambĩrĩria kũgeithia andũ akũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ andũ a bata mũno. Ngwĩra Gĩthũngũri tumetaga Gĩthũngũri kĩa Waire na kũu nĩkuo njiarĩirwo handũ hetagwo harĩa Gĩtombo Kĩratina na ngĩgeithia andũ arĩa maratũ thĩinĩ wa 47 counties nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩrĩrio na kwĩrorerwo thĩinĩ wa 47 counties ona kũrĩa diaspora. Njuge nĩ mũthenya mwega na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno we host na management ya Kameme TV nĩ kuona nĩ wega tuikare tukĩaragĩria Kenya. Ongeloma mandiko hose ya 46 aratwira andu akomoraga ni kwaga umenyo koguo Bible ni itikitie muno andu gukorwo makiheo umenyo na niguo mureka nake Mulungu akoiga if you think education is expensive try ignorance maina gutire kindu kigoro torimu nekiro na andu aingi marahurira mbeca nyingi muno nigetha matwale ciana thukuru ndirigwo kinya bururi ugicira kana ni wega gukorwo twina andu athomu magiheo position of leadership na mawakili na ithu tugaga ignorance of the law is not a defense koguo ni wega gukorwo andu makinorwo na tuge ni muthenya munene court of appeal ni tu cirete tukoiga hierarchy ya magoti-ini tukorwo twina magistrate tugakorwo na high court tugakorwo na court of appeal tugathie supreme court na riu cira uyu wi court of appeal ni tukuigua no kiuria kire kenene tukorwo tukirora maundu maria mekiritwo mareko BBI ni maguteithia Wanjiku kana makumuteithia ni twari guku tukiuga riu Wanjiku nderetwo Wanjiku ringi riu aretwo maletagwo Ciku riu aretwo Ci ni mundu muge muno koguo ria tukwaria horo wa BBI ni kurora maundu macio meho ni mekumuteithia moving forward. Thank you muno makiria tuko tukiarira karata kau kana iyo ni undu twira tukorwo tugicemania metha-ini na mawakiri aya tukorwo tugikiurania cigie watho ni mawakiri maundu maya megututeithia atia na ringi itua riri rikuhutia uteti wa bururi uyu na njira ihana atia na kuratuika itua riri riahota gukorwo rikihingura mirango mieru ya uria uteti wa guku bururi-ini ugukorwo ugithakwo na gitama kieru kiria gigukorwo gikiarirwo rivoti ira tuhariririo ni Nungari. Reke twambe tumithikiririe. Thutha wa wetereri munene kuma kuria Kenya riu muthia itua ria mwisho ria kana mihango ya BBI ni karugama kana ca rikarekererio muthenya wa rucio. Majaji Daniel Musinga, Fatuma Sichale, Francis Tuyot, Roslyn Mbuye, Hano Kwengo, Gatembo Kairo na Patrick Kiage nio makarekereria itua riri ria muthia riria rigakorwo no rito hari kuhorio kana gucokereria kwa rege iria yarugamirio ni majaji atano a igoti rinene. Kuringana na wakiri Kamau Maingi riri rigakorwo riri itua ria bata kuria Kenya ona gutuika kuri na haho ya gukorwo mamwe ma mendekithia maria mari BBI ni mareketie kuhitukwo ni mahinda. Agitie mauga ni constitutional kana mauga ni constitutional he maundu mangi matangihota gwikwo kindu gitagwo operationalization maundu mangihota gutwarithio na mbere ni undu wa mahinda. Maundu maria maingi me thiini wa BBI mamwe ni mahitukitwo ni mahinda. Kindu kimwe ni tohoro wigie ucenjia kana utafariri kana nyafara wa kindu gitagwo mihaka ya kindu gitagwo constituencies na wards. Kugiga kinya igoti riri ni rigakindira itua ria igoti rinene na muge BBI ni mugaru na watho. Wakiri ni aratutariria uhoro ndugakorwo ri muthiru kuona aria makoretwo makihurira ndebe riboti ino ni magakorwo na mweke ungi wa guthie igoti-ini ritugiru kwambika cira ungi ona gutuika ihinda ni rigakorwo rimahanyukitie na njira nene kuona tutigaritie thi wa mwaka umwe turike githurano-ini. No the Supreme Court
magerie tuone kana Supreme Court nayo nĩ gweheria itua rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Court of Appeal kana nĩ kũrĩtĩkĩra kũringana na ũrĩa magagĩtua rũciũ. No nĩ njuge ihinda rĩrĩ nĩ harĩa tugaga atĩ ndũngĩhota kuga with certainty. Maumĩrĩra ma itua rĩrĩ nĩ magakorwo na ũritũ mũnene guoka nĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgũthakwo thutha-inĩ, na kũringana na maingĩ ateti aingĩ nĩ makambia gũcomora imwe cia kandi iria makoretwo mahithĩte wona itua rĩa mũthia rĩarĩkia kũrekererio. Njuge itua rĩrĩ nĩ gakorwo rĩna a lot of political interest, nĩ rĩkarehe maũndũ maingĩ mũno ma gũshape siasa cia Kenya. Nĩ itua rĩa bata mũno na nĩ rĩgatũhe mwerekera nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ twerekeire. Makĩrũgamia rege majaji atano a igoti rĩnene maugire mĩhang'o ya BBI kuma kĩambĩrĩria yarĩ mũgarũ na watho, kuona President Uhuru Kenyatta ndabatiĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũcenjia wa gatiba kũhĩtũkĩra njĩra ya mũingĩ, kuona ũũ nĩ gũthiĩ mũgarũ na mahinya marĩa ahetwo gĩ gatiba. Thengio mũno makĩria nĩ riboti njega ya Nũngari wa Kamau ĩgĩtũhingũrĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na kĩrĩa kĩratanywo gũkorwo gĩkĩyumĩria kũrĩa igoti rĩa gũcokia macira riko igũrũ rĩgiĩ riboti ya BBI. Hatarĩ kũrĩa marĩgu nyite mawakiri ũgeni nĩgetha ũkorwo gĩtwĩra woni waku igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maratanywo na tarũgano rũrĩa twakorwo twĩnaruo rũcinĩ rũrũ. Niĩ reke njuge ha mawoni makwa ndĩrona BBI ndũ yarĩ na maũndũ maingĩ mũno yoigire. Tarĩu ndaiguire majaji acio a High Court makiuga atĩ president no athitangwo, capacity yake mũndũ kĩũmbe, ikiuga atĩ commission ya IEBC ũrĩa ĩrarutaga wĩra ti constituted kũrĩa kwagĩrĩire. For sure nĩ njũĩ maũndũ mamwe nĩ megũcenjio nĩ igoti rĩa Court of Appeal. Tarĩu kuga president no athitangwo, we mwene niĩ nĩ njũĩ ndangĩthitangwo tondũ ti ithuĩ tũrauga, nĩ constitution yugĩte ũguo. Ũngĩthiĩ ũhoro wa kĩndũ ta commission ya IEBC, maugaga atĩ ndĩ constituted wega tondũ ndĩrĩ na commission atano. No constitution under article 251 ĩratwĩra ũhoro wa commission atatũ. Koguo ũcio naguo nĩ ndĩra expect nĩ ũgũcenjio na maũndũ maingĩ mũno. No ultimately itua rĩrĩ rĩa kuga atĩ nĩ tũrathiĩ referendum kana tũtirathiĩ referendum, rĩu niĩ hakwa ndirona rĩgĩcenjio tondũ nginya twarĩkia cira ũyũ wa Court of Appeal date ĩno maheanire ya mweri gĩbaũ. It was very telling, kana nĩ aragia na mũgambo mũnene mũno ona etekwaria tondũ aya mathiĩte appeal mageragia kũmera geriai mũtũtuĩre cira ũyũ na ihenya nĩgetha akorwo nĩ tũgũthiĩ referendum rĩ tũthiĩ referendum tũtigĩtie mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano nĩgetha maũndũ maya tũkũhetũkia referendum ma implement gĩthurano gĩkĩ gĩũku. No matiaiguire makĩheana mweri 20 of which mweri 20 nĩ ũmũthĩ na nĩ thĩ ya mwaka ũmwe tũtigĩtie tũthiĩ gĩthurano. Koguo nĩ kuonania ona tũngĩhetũkia maũndũ mamwe me BBI kuma implement maũndũ maya ma prime minister, deputy prime minister macio makaruta wĩra o 2027. Koguo niĩ hau nĩho haratũma nyone ta itua rĩtegũkorwo rĩgĩcenjia mũno ũhoro wa gũthiĩ referendum. Wakiri Maciwa, ndeto ĩyo ĩikarĩte atĩa? Reke njuge thĩinĩ wa democracy tuge rĩrĩa tene rĩrĩa gũtarĩ na democracy andũ maathanaga na icoka. Waikaro ũrĩa kwagĩire na democracy gũgĩtuĩka kwĩna 3 independent organs of the government, gũgĩtuĩka bũrũri nĩ ũrĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo executive, nĩ ũrĩkoragwo na judiciary, na nĩ ũrĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo legislature, na mabũrũri maingĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo fourth estate nĩ andũ nĩ media. Na tuge rĩrĩa maũndũ mamekirwo tondũ nĩ mambĩrĩria na executive rĩrĩa kwagĩire na handshake, nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka maũndũ macio nĩ mekwenda gũtwarwo kwĩ Wanjikũ na magĩcoka magĩthiĩ kwĩ nyũmba magĩthiĩ kũrĩa county assembly gũgĩthio national assembly gũgĩthio kũndũ gũgwĩtwo senate na gĩtuĩka na kĩhĩtũkio gĩtuĩka BBI nĩ njega, no judiciary ĩkiuga nyamũ ĩyo ti njega at the high court. Na tuge rĩrĩa tũgĩthoma watho twĩragwo majaji makorwo makĩoperate na certain social structure, koguo nĩ Kenyans nĩ moĩ bũrũri ũrĩa ũhana. No ũririkane Maina 2007 nĩ kwarũirwo haro nene mũno nĩ ũndũ wa andũ amwe kũigua they are not excluded, they are not included kũringana na mĩathanĩre ya Kenya. Koguo kĩndũ kĩmwe BBI yaroraga nĩ kĩndũ gĩtagwo inclusivity. Koguo nĩ tũrarora maũndũ ma kuga nĩ twagĩrĩirwo bũrũri ũyũ kũndũ kwĩna 44 communities gũkorwo atĩ rĩrĩa keki ya Kenya ĩrarĩo nĩ kũroneka kwĩna Mũgĩkũyũ wĩ harĩa, kwĩna Mũjaruo, kwĩna Mũkalenjin. Koguo njuge moving forward reke tũthikĩrĩrie tuigue majaji ũrĩa mekuga, no tuge law is not cast on a stone.
ona no kutuike na uigue ni tuo githurano ni kurika 2013 ni tuongereire githurano gikiuma August gigithie December, so some this can be done andu magigwirania kuria bunge na nikio tucaguritie andu acio. Thank you. Tugicoka thutha hanini ringi wakiri Boniface hari na gicunje gikoretwo giprovide-two thiini wa mendekithia ma BBI uhoro wigi mwaka umwe atiti atonginya uko ni mwaka umwe no maracove makauga ihinda ria mieri 6 before githurano uko ni constituency ta iria irongererwo no ciko ikirutithio wira IBC no yo gakorwo ikiheo ringi ritaro ni gukorwo ikiuga uhoro wigi delimitation ya maundu megie ta mihaka. Isi hau niho ndirakwena ndona hena thina tondu kulingana na constitution kana katiba ira twina yo tha ici rauga korwo ni tukugaya mihaka tucenjie mihaka ya constituency no nginya twike ogwo thiini wa mwaka umwe before mwaka umwe tugithurano no BBI ni agiukite ga propose ati no tunyihie ihinda riu kuma mwaka umwe nginya mieri 6 no ninge uri atiriri no nginya ona tukiruta mendekithia turore practicality kana uria mangiruta wira tondu riu ni tukunyihanyia ihinda IBC eno ri ni hindi turekira commission na thaici meharirie guthie referendum marikia kwihariria guthie referendum na umenye referendum gikorwo gita githurano kingi tukirikia ogwo ninge ru meharirie guthie githurano main tukona atiriri kuringana na history itu na IBC ri ona mena period ya miaka 5 ya kwihariria githurano maita maingi no makorwo na challenges of which twanero na igoti 2017 na nginya 2013 wonio no gwagithio Supreme Court koguo ni kuonania ungiona andu magithie Supreme Court ri ni kuigwa maiguire mataiganeire na matua mamwe mamekiro ni IBC kana uri atwarithie githurano no ririkane ona ithurano ici ciekao ni IBC MCA na bunge na governor aingi muno ni mathia magoti-ini na tukona ithurano imwe ikenali fayo which means ciari na gathina riu ngeuri atiriri angikorwo ni makorwo na challenge maheto kahinda ka miaka 5 mehariririe ri itumahete kahinda ka mwaka umwe mehariririe ithurano igiri ndiganeirie ati ndire satisfied ati no makorwo mehariririe gwika githurano kia waragania na gitari na wici thiini wa mieri 6 na tukuburika mundu gwitwo mubunge wa kuria mubunge Jeremiah Kioni wa kuria Ndaragwa ne kuretwo kiendekithia nginya tugie na ucenjia wa muthe wa githurano akiuga nginya horo wigie constituency iria igitiritwo ni iria ikoretwo cie protected cia ukorwo ikininwo ni tondu itikinyitie rigi population iria ivataranitie no gakorwo akiendekithia basi ni tugitinda tindike githurano twambe tudire na maundu maya ma mihaka kana ma constituency mbere yo heto wakirikanya ni ngwenda gucokia kiuria kiu ngwire atiriri acio makoretwo makiuga ati tugerio nako ni gutindika githurano ri ni ku gamble ni karata marathaka nigetha in the event umuthi igoti rigiuga no tuthie na mbere na referendum metere twike referendum tweka referendum ri materie githurano nigetha gikave mwaka uyu umwe watho uroiga ati tweka referendum nigetha matua macio matuike implemented githurano giki giukite ri no nginya tukorwo na mwaka umwe kau niko karata karia marageria guthaka wakiri buru macio reke njuge tugaga na githungu you can chew and walk to nginya uge twambe wike kaundu kamwe tuge githurano is a political process na kungioneka ta riu muthi majaji ni ya wisdom mo lack of faith magidi moiga ni BBI ni njega no kuhote kubangwo tondu so long as the political leadership na Kenya ni marenda uhoro wa referendum tondu hatiri bata tariu na ndikwenda guthie muno there is a lot of benefits particularly about Kenya ndo maratudikiriria ku benefits mara benefits kuma kwe BBI kuko kungioneka ni njega it's very easy gukorwo gikorwo politicians parliament the executive ni mara support mundu gwitwo Chebukwati kana IBC it will be very easy gwika referendum mwirike na twike githurano 2022 tondu the issue to wika githurano bwana Maina ni gwika githurano tukimenyaga Kenyans are benefiting na nikio turoiga tondu ni tushirite muno tukwalora maundu maria mega mekiritwo BBI no the issue no githurano tu struggle 22 kana nituone Kenyans ni mara benefit koguo njuge twathikiririe twamenyora gukwirwo ni njui kwina wisdom kwina andu guku kwina andu marawicira Kenya kwina andu mendete bururi una njira nene muno
tungihota gucira tuge within this span no tuhote gulikia referendum nigetha Kenyans mahote ku benefit kwi maundu maria mekiritwo BBI na tucoke twike githurano na gucenjia thiku igiri kana ira tutuge 2 or 3 months nigetha tuhote guaccommodate maundu macio ndigwiciria ati ni guthukia bururi uyu tumite kuraihu muno 58 years na ni tuguthie kuraihu muno ngai angienda koguo reke turore the betterment of this country no tutige kurora muno watho ati because the law says this, the law is not, niguo Bible iratwira the law is not made for man. Yeah. Ningwenda kwira wakiri atiriri ni twire andu aitu atiriri majaji makirora cira uyu umuthiri matirarora kana BBI ni njega kana ni njoru ucio ti wira wao iyo ni reserve ya andu a Kenya. Kindu kire majaji mararora ni process peke yake ile yatumirirwo kuma kiambiriria nginya hau tukinyite kana ni rumiria mutaratara mona ni njega tuthie na mbere mona ni process ti BBI process mona ni njoru mauge ne tucoke baranginyo ndato na agree okay na wakiri ni ta mutaratara ko ukihũthĩka tondu kwina maundu maingi toguo wakiri nyamu akorwo akiuga rĩngĩ heno horo igie ondaigwa nginya horo wa basic structure maundu matangicenjeka tutangihota gucenjia ni kwari horo igie IBC ndikinyanĩirie ikĩro ni kwari horo igie nginya mũtongoria bũrũri no akorwo agithitangwo na igo korwo akiambĩrĩria process teno tukorwo tukiona o undu umwe makiamba gucira undu umwe makaiguithaniria uria matua kana ni atia Mukenya ni maundu mariko aratanya umuthi gwiciria judgment ira heanitwo high court yaroragwo issue by issue gukerwo kwi maundu matangicenjio the basic structure na njuge from the onset gutire kindu gitangicenjio this constitution kweritwo kuringana na constitution ya 2010 yoigite kwi maundu mangicenjio kuria bunge kwi maundu mekwendwo mathimorio wanjiko guthio referendum koguo gutire kindu ki constitution ya 2010 na ni ndaiguire submission ciekirwo kuria court of appeal gutire kindu gitangicenjio no ni ndaiguite majaji high court makiyagio ati kwina watho tangicenjio it's not possible thini wa bururi mukorwo na watho mutangihota gucenjia ogo ni issue na my brother ni agwetwo horo wa IBC ona kinya kwi watho kwi judgment ya heanitwo high court gukonania ona majaji kwina the commissioners mena capacity koguo the issue and the constitution provides the minimum ya commissioners ira magiro ko magikara kindu gitwa IBC kwani na argument kana president the head of the state na kana niwe wakiambiririe process ino na gugituika na the debate was kana president watuika president ni wagirio capacity gukorwo the question yali president ni atikirio gukorwo agicagurana ni yali haga tax president koguo the fact that nwekera no gukorwo gikira ngufia igire kana ithatu no gukorwo head of state and you still retain your citizenship in as a Kenyan and but more importantly turenda kuigua majaji ma court of appeal nke tugire kwina structure ire koragwo yubite judiciary ya kuga majaji high court makuigole mekuga the higher court of appeal na yugire kuga na the only issue high court yekiaria maundu maria yaririo igire gutiri undu gwikwo kinya ni kurugamia makiuga ABC ndikai guthie na mbere koguo no judgment ile kuheanwo court of appeal he undu mangiheana na andu mathie court of supreme court no uigue BBI na kindu referendum ni yathie na mbere koguo judgment ile kuheanwo na condition ile gwatachwo tu depending na judgment ni kuga maundu maingi muno ni undu uri kukwite buritatha wa Kirinyamu no ria ugwitikiria tondu no tukiigue president ndangigithitangwo no undu ucio ni umwe wa maria makuruhanitio hare thiini wa report yo ya bibi kana Itua ya high court ni undu uriku tugigo kuite buritatha ati mahutia hau ni tukumenya no nginya thie na mbere kana ndiguthie na mbere muno ngirora ri ni muga muno horo wa kuga ati icunjĩ imwe cia constitution gatiba itingicenjeka na ningwenda njitikanie na wakiri njugi atiriri a Kenya nio mathondekire katiba eno na katiba eno yenyewe ri ni heanite mitaratara ungienda kumicenjia njira yo kugerera koguo na ndigitikania ati na high court kuga atiriri ati he icunjĩ utangicenjia katiba tondu kuguo unita kuga atiriri kuma twathondeka katiba nginya thiini we gathira ona akone miaka magana ngiri cigana iguturo guo itingituro guo tondu riri katiba kana watho uthondekagwo utumikire andu no ti andu makoragwo kuma tumikire watho koguo mungikinya handu muigue katiba no twathondekire 2010 riu haria tukinyite ndirasuti temperature ya muthenya wa umuthi kana ndiraserve a Kenya ni undu umwe kana wa keri ni ucenjetie gutiri mundu ugiritie a Kenya mahuthire njira ya hau katiba-ini macenjie constitution undu ucio ungi naguo ri wakuga president ati ndaginitiate ati process ya gucenjia watho ona guo ucio ni ndirona wari na mahitia tondu president he kindu gitagwo bill of rights na freedom na ki
itikorwo ciritwo ati wakiri Mburu Macua uyu ena right ya uyu ndari na right ikorwo universal iye njoyago ni mu Kenya wothe as long as you are within our boundaries akoi boundaries ya bururi uyu koguo tutingiuga atiriri katiba ni hete wakiri Mburu Macua na Nyamu na Maina kihoto gya gwika uu no tondu Uhuru ni president ikamuima kiria gikite ri katiba ni ikoragwo yongereire individuals wi president hinya muingie gukira andu aya methe yake no gutiri kaundu ikoragwo muimite ikahea methe wake koguo nake ta mu Kenya ri no eyumirie na mberie ki no inene event hau na ni magiteteire makiuga atiriri ona gutuika turoigo na president no initiate tini nda initiate ni Junet Mohamed mena mundu wa guku gwitagwo ndagureti gwitagwo Waweru so issue icio ma resolve icio ciatuika ati ni ciatuika clearly ni hegukorwo rege no icoke no icio cia resolve against rege igukorwo horetio riu no tugeririe kumeakiria Supreme Court then nitakuonania atiriri nitakuonania wakiri Mburu Macua nitakuonania andu aria makorirwo magitwara cira riko kana gucokia cira riko mena cira muritu muno makiria a strong case tondu taru ndaigua mundu gwetwo wakiri Nyamu agitekania ati horo wigie basic structure horo wigie kindu gigwetwo nginya president kwambiriria mutaratara ucio na niguo muno makiria aria maugwithirie high court niguo makorirwo magicuhirira reke njuge na ndirakena Mayanga Brother ni ara concede ati the adwama tolire appeal they had a very strong case tondu maundu maria direciria high court ni kwari na maundu matuikete very personal ni kurikana kinya andu acio kinya tari uguo na twihana ni uguo ni tuheanaga itio tari wona Mayanga Brother ne Mayanga in the profession ni uiguo kinya ona matirenda kinya kuweta mundu wetagwo president uiguo mamwita Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo na ni kurikana majaji mamwe bona Maina ni kinya ni aria magirirwo korwo magicagurwo guthi court of appeal magikatia ko ni kwarehire na kiuria kimwe ndoragia ndi wakiri na uri agite cumbi ndio kire kiagiriria ndora maciragira BBI moige majaji mamwe matige korwo magicira cira ucio tondu rira turari gucira bona Maina wigoti-ini jaji uracira na tigo kukinya ni thi yothe ni tumenyaga kinya decision ira mundu angimika kuringana na your history no ri ukoretwo ukimake decisions ko ndroiga I'll be a little bit surprised igituika court of appeal ni mekugwithia ni mekuregana na medikithia maria matwaritwo ni andu aria mapidire against that judgment ya high court but be it as it may no wirwo ni wakirire muno tukona cira mwega muno no kaigua ni wacindwo igoti-ini ni undu wa maundu matiganite na no kuona cira uria ciria ni weak na uigue ni wacinda koguo ithuĩ twi mawakiri we hold the figures no ngwire kuringana tondu nigora tungibora uhoro wa BBI kuma kiambiriria igithii high court igithii court of appeal ni direciria gutire kindu gutire na maundu very strong matumire Nyamu eteo tondu tondu yagirwo gutwarirwo kwi wanji kwa determine Kenya we are 47 million Kenyans nigetha ninge tugaga watho tungirwa muno procedure muno igoti-ini riria rikoiga so long as the substance is good procedure tungitwarana muno na magoti maingi ni matega procedure ati ukaigwa ati Nyamu ndira igoti-ini tondu iratari ringi majaji maingi ni moigaga matikwenda kurora muno so long as the substantive kihoto giake koguo ndikwenda turore na nigoro ni majaji makirora kaundu Uhuru no wambiririe maundu maya commissioner maikarite maiganona direciria ndarora the drama twalire appeal they have a very strong case and I'm hope again this hope ati jaji acio ya court of appeal ni mekuona uguo ngwenda gukwira atiri Mr. Maina ukiorera haria wakiria Kenya otora ngukwirite tukiambia interview no ngukwirite he maundu mamwe ndirona no nginya igoti ria court of appeal ringi overturn undu umwe very strong ndira feel no nginya ri overturn mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ririkana ni athitangitwo high court ciro iru urathire court of appeal malalamishi mamwe make ri kuria court of appeal arauga atiriri nini mwagithitangire high court no mwathitanga high court ri mutiani savire of which ungirora ri matia musavire tondu utire mundu urauga utire process server urauga atiriri ni ndasavire president personally na ithu twina mawakiri no akwire ungithie guserve mundu kana umwethe umwage uhagirwo ni gucoka igoti-ini uge mundu uyu ni ndamwetha na ndinamuona njitikiria ndi muserve na either ngatheti kana postal address kana Kameme okirio kwenda igoti-ini uri gukuhe mwerekera rikwire muserve na ngatheti na national circulation kana umuikire poster uguo riu andu aya matwarire cira wa BBI high court ri matia savire president personally
matiamusavire na Alternative any service. substituted service koguo ni ground very strong no menye katiba yugaga atiriri mundu wothe uthitangitwo ena right ya kuiguo mbere ya igoti koguo ni ndira ni ground no menye riu kungituika determined ati president ndasavirwo kana ino onatiga president rekendige kuwa president gutika hane ati ene party cira-ini ucio ndasavirwo iyo ni ground jiganu ya guteaniria itua riria riatuitwo kuria thi riuge cokai kuria kiata mwiki atia mwambiririe wega nigetha mu follow procedure so niguo ngwegeria gukwira maundu ta macio ri ni maria mangitilt itua ria BBI in Thank you. Tuthite na mbere oro wega na nitugukorwo tugikiurania maundu matiganite tugukorwo tugikiurania ringi nuyu basi ugukorwo akigunika muno kana no gukorwo agite muno itua o mwerekero ri igoti rigukorwo rikioya muthenya wa umuthi kiuri giaku ni gitikirie no ukorwo kitwira ringi woni waku ni uriku na matanya maku uratanya acirithania makorwo makioya mwerekera uriku acira uria tutanyite gukorwo tukiigua itua rikirekererio mathaa manini kuma thaa ici turaniria nawe uratanya ta mundu ta mariku we uniki uratanya BBI githie na mbere kana ikorwo kirwo ni inuke Raila Odinga arakwirwa kiuga ni andi gute mahinda riu na guthie Supreme oria mugakiuga ni ndoya moko iguru Home Point Investment Limited ni makureheire Tumaini Gardens kule mwena wa Mwingi barabara-ini ya Thika guthie Garissa hakuhi na duka cia Enzio na hakuhi na kiganda gya Chinese Gypsum British ni cia 50 by 100 na thogora ni 69 cash na urihe nginya na installment ya rita rimwe guthie kuona British ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na guku ni kundu gukurite kwina thitima kwina mathukuru kwina makanitha ugitari ni mwega na no ukorwo kianiriria nao kwitukira 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 wavizi cio kuria Ruiru Gituamba Plaza second floor room number K6 na muthi wa kuruguria tabarire no kana project ino ri katare rucio ruru rurakia araniria nao na nigetha ukorwo ugigiteithika tugithi na mbere twina wakiri Boromashua na twina wakiri Boniface Nyamo aturathi na mbere na kumurika cigi itua ria rietereirwo muthenya wa umuthi kuria igoti-ini ria gucokia macira riko na turakorwo tukiurania atiriri no uyu gukorwo agiteithika na mutaratara uria ukorwo kirumirira muthenya wa umuthi ri ingikiuga thi na mbere ri twina mahinda maiganu wakiri Boromashua ni tondu kuri mundu ugikuiga atiriri haya ni magitua ringi ni gwithie na mbere twina mahinda maiganu toguo wakiri Boniface Nyamo arakiuga riu twithe wa mwaka umwe IBC ona iratuika ona mwene maragutia ciama cia kuhuranira ihoto cia mundu undu mwe na andu amwe atongoria ciama cia kiuteti maroiga ino athotiro ataiharirie wega gutabania githurano twambia kumigira muriko ungi iguru nyambe njuge na nitukugweteta hau bwana Maina twiga BBI ngihituka court of appeal ngiuga ni BBI ni njega time can be created twina parliament ingikara riuge ni wega to extend kucigana ona nigetha tuhote ku accommodate maundu maria me thini wa BBI koguo tuge we are living kwina politicians na bururi ni tuwi kuri andu passionate tumetaga andu patriot mendete bururi wao no gucirwo kurorwo kana no tweterere hindi wengi kana no tuhote kuongerera time nigetha tuhote ku accommodate uhoro wa BBI na no yekiria fundamental na wajiko nikio nitukwenda korwa kiuria ingihituka ni maundu mariku angiteithika immediately particularly mundu uraturikiriria na nitukoretwo tukiaria uhoro wa BBI gicirio uhoro wa inclusivity tondu Maina bururi wothe ona micii o mucii wothe ni uri wonje waguo bururi ni uri wonje waguo ta ungi Nigeria wonje wa Nigeria ni religion na nikio igua president angiuma kuria north kuria gwendera muhindu wingi oimaga south ungithi America wonje wa America ni racism na nikio wonaga makoragwo makirora muno na uria meku empower andu acio minority ungirora wonje wa Kenya ni ukabira umuthi ungi okorwo wi mujaruo andu muigana ni mujaruo witu gikorwo wi mugikuyu mundu igana ni mujaruo witu koguo meciria ma BBI mali inclusivity ati haria keki ya Kenya ratinirio gukonekana kwina mukalenjin kwina mugikuyu kwina muikamba kwina andu acio angi na nikio yatuike tondu constitution ya 2010 iyo igira turikoragwo na itigiriria nene gitikia president na deputy president no umenye bururi uyu twina around 44 communities koguo kwenda guikarwo nigetha gukorwo kwina prime minister kwina two deputy prime ministers aria matekuiganira hau no gukorwo kwina minister wa internal security finance tondu ti andu 44 communities magiganira hau ungithio ta mayanga brother ta ni njui ni njiguite ni aruta wira mwega muno kuria Kasarani akenda gutuika MP wa Kasarani ta ungirwa Nairobi ni koretwo ni marongagirwo iti 11
na tariu MP ni aheagwo milioni ta 140 million minimum. Koguo Nairobi no imagine mbeca iria ingirongereirwo kuria gwitu Kiambu ni turongagirwo ite ithathatu tondu tariu ngiri kundu gwitagwo Ruiru ngoragwo na wabici MP ucio akoragwo na andu ta 500,000 andu acio nio mathiaga kumuina mwana aretwo Alliance ukaigwa no wahirwo ciringi 3,000 kaguo gatwarwo gathukuru ke hau ka day school ndangiri Alliance ndangiri Mangu ndangiri Starehe na kuria kungi. Koguo ni turongagirwo ite ithathatu na tutirarwaga ite ithathatu kuongererwo na kana ni tukuhitukia mbeca icio itigoka Ruiru itigoka gwitu Kiambu. Ungithirore maundu ni kurari tariu gwitu county itu ni turongagirwo double allocation ya county government na no gwira Maina andu atari macaguria magavana mega ta mwarimu wathomiragia wetagwo Kibwana kuria Makueni they are doing amazing job. Ngecita tu gwitu county cia Kenya tungicagura good governance tuheo double ngithi Nairobi nayo ni rongagirwo musi double mbeca iria county government iraheo kuringana na BBI iria roiga no BBI yagwa umenye mbeca icio itikoneka. Tariu radi gwakora county imwe ni marahota guthomithia mwana gathie Kinya akaheo scholarship ya guthie America guthie Europe na mbeca cia CDF no guku gwitu Mount Kenya mwana urakora ciana ingiatwikire mandagitari ingiatwikire atangathie gata Maina wa Kihumo ingiatwikire mawakiri mega ta Mayanga brother haha no matingirwo matondu gutiri na resources. Koguo rimwe tukirora BBI tutiraminora braide turarora niki kingihota guteithia andu agwitu and more importantly most of the resources na andu aria mekete economics moiga most of the resources ciumaga Mount Kenya ni ithuĩ twina kahua ni ithuĩ twina macani ni ithuĩ twina iria ni ithuĩ turia huria biacara mega tuhandu. Koguo turageria kurora the bigger picture ngoiga BBI ingioneka kungioneka ni njega tutiagirwo kurwa uhoro wa time ni guthio bunge moige nigetha tuhote gwa accommodate BBI nigetha maundu maya mega mahote kuingira ri ni kahinda kari gekwendwo and I think it is doable na ni ndagweta horo kwina president twitaga ni ukurika na 2013 ni tuongereire githurano gikiuma mweri wa kanana gitugwetwara December na andu makioraganire. Koguo kungioneka kwina logic kwi maundu marateithia and I'm very shocked ngeigwa andu moimite Mount Kenya region mundu urarega ati no ende mbeca ciongererwo Mount Kenya region mundu urarega ati no twende kuongererwo iti ni undu wa maundu macio tariu 2007 ni turaganire muno na andu mekete economics moigaga bururi uyu ni warukirie makiria ma 200 billion na andu makiria ma ngirimo magikua kukigia na social disintegration tari ukaigwa ati mwana ndigera muiretu wa kwaria kahike kabireno na you know tondu na kwaru irwa ndo makiugwa ria excluded. Koguo BBI karade moigaga tungikorwo tugikara ndi tugacemania nigetha andu ni mone mararia Maina makoigwa horo wa cost njugaga democracy is expensive. Kwi mucemani wale kule Europe wale munene muno wacirirwo ukiurio the best form of governance ukioneka democracy ni njuru muno no kwarorwo alternative ukioneka ni democracy ni dictatorship ni aristocracy tena ona na guku Middle East. Koguo democracy tukaga it is ni expensive, it is messy, it is noisy, it is inconveniencing. No tondu ni tuigire tutingihota guthie irore tuthie State House andu 47 maithie State House tutingihota 47 million tuthie bunge tukiuga ni turioga andu mageka atia. Koguo ndirigwa andu makiuga horo wa cost you cannot have your cake and eat it at the same time. Maina haya wakili ukiongerera iguru ndenda kwahukana na wakili kidogo arauga atiriri ati gutire thina ona BBI ngituikana ya kirio umuthiri no tuhote gucoka cokia time na kuguo ya githurano tuike thutha wa ihinda rĩa yagirire no katiba ri ya bururi twinaguo ri iruga twagio ni gwika githurano Tuesday ya keri ya mweri wa kanana after miaka igana koguo ni kuga atiriri ona thaa ici ni turamenya githurano twagio ni gwika mweri kenda mweri wa kanana 2022 undu ucio uguo arauga ati abunge mathie maikare thi macire ti uhoro wa ma tondu he articles ya constitution itingicenjekeria bunge tayo ya githurano ta ya president ta ya judiciary no nginya tuthie referendum tuge ni twetekera tume kuma Tuesday ya keri ya August mwaka wa gatano nginya hindi ria ngitukuga. Koguo warauga ona mangithie bunge we utengere igoti igutwika declared unconstitutional tondu thiete referendum ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri naguo ri arauga atiriri ati ithuĩ turatira tukiuga horo wa resources ni concern na ni genuine concern tondu turauga atiriri inyuĩ ri twina ng'ombe haha irauma rita cigana igiri na iria ri rita igiri ri rigayanagwo ni andu eri wakiri na Maina wa Kihumo we ri ni woka watwira atiriri rita ici igiri ri ni tuongerera andu magwika atia makunywa iria makinya gibau na rita no iria igiri koguo we uratuongerera andu a kunywa iria no duratwira atiriri ng'ombe no ri tukumitwira atia nigetha iria ringi ingehe koguo maratwira tugutwara kigina constituency county tuongerere ma PM ma prime minister na ma deputy prime minister no matiratura kiondo giki gia bururi tondu menye kiondo gia bururi wa uyu wa Kenya treasury
gibandagwo ni muhuko waku nanie na uri ungi na igoti na tutari turagia any other source of revenue ya bururi iramaanisha korwo ni tuongerera responsibility kana bia o wajikuria muhinyiriria na igoti tondu ithu ni ithu among the overtaxed citizens in the entire world igoti ni kuongerereka na no igo wajiku ni araramika tau turaramikaga ngasi ni ongerero gukoragia atiriri mundu re wiciramu ri gutire na ngo kuu ati ni gicagi ni mekuruga nacio ngasi ni yarema riu maguta matawa ni muongerero tukurora nako koguo that's our concern tutiraringiria bia ciuke Kasarani gwitu kana Rwai gwitu kana kwao Githunguri tondu onake no athia represent Githunguri na ni mundu mwega no achagurwo ni andu a Githunguri no riu ri ni watwira bia ithie Githunguri no nduratwira ikuma ku no nginya matutariria atiriri bia ciukaga na tukirehe bia cikuma kundu kuna na ukiongerera hau atiri ne gukuongerera kaundu kangĩ ndokorwo kihutia watwira bururi uthi na bururi ukoretwo ari ukabira na wahuti horo wigie ndurire cia kinyo 44 iria twina cio guku bururi-ini na ngwiciria au niho nake munini wa president arakinyaga kiuria atiriri turakihonia ukabira atia na njira ya kurehe andu ana kana atano thiini wa utongoria wauga twina ndurire ta 44 turahonia atia ukabira no the matikeiganira hau iguru gwenda kuga ni kugwetete oiga bill twaletwo kuria ni mundu gwetwo Jeremiah Kioni horo wa kuga he constituency simwe ku disappear from the face of Kenya tungeraga gucenjia watho na tuiga nikio turoiga ndume kuria bunge ni meguikara thina nikio turenda kuona bill kuria guthie na njuge my brother korone aromete BBI kuria ndu malegire guroma BBI yothe no aria mathomire BBI ndirari uhoro wa maundu macio ndagweta ndirari uhoro wa kinya wa kuhurana na corruption na no nyende kwira Kenya sira maratwirorera the elephant in the house ni wa bururi ni corruption ni kwe report tuturaga guku cia Golden Bag cia Goro Leasing ndungu report on land grabbing twina NYS 1 and 2 ndio uhoro wa dam bururi uyu kuri andu Kenya no ukolaga wira wao ni kuiya bururi na ndikwenda kuga kugweta andu tondu andu ni makiwe wega wa Kenya tugira Wanjiku riu ni mugi muno tondu tau no ukore kuri andu maheanaga mbeca every Sunday matwaraga mbeca kundu gutiganite no igwe kwi nyumba ituragwo andu mathiaga kuheo handout korwo no tunine corruption na ni ndokita hana tukagera Kenyans in 70s Kenya was competing na mabũrũri twitaga Asian Tigers Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea umuthi uyu ungirora economy ya mabũrũri macio 40 times bigger than Kenya ngoiga korwo BBI no igaga tari Ngoro Maina wanyitwo tau unginyitwo na cira within 2 years cira ucio ugucirwo nigetha indo icio igatuika ucokeria ki tondu Kenya unathie tari umuthi ungithi uye billion 1 kana billion 2 na mikorere ya 21st century ni mikora very sharp iyaga ina mainjinia hau ina accountant yao ina mawakili mao hau ati mbeca icio guthie cira uikare miaka 30 years 20 years na wakili no akwire twali goti-ini riria cira waikara witnesses ni makuaga document ni disappearaga andu ni mariganagirwo uria mandikite statement ciao ko tukoiga BBI ni roigaga ni tukunidi kuhurana na corruption BBI ungirona kugu ndiroigaga ati no guri ati mbeca andu ite hali iguru uri kugayanwo iroigaga ni naroraga maundu maingi koiga yudi tari ni maraheanwo nguru andu under that 5 ni mareragwo ni mariko na commission yao ati from rucini mariaragi uhoro wa youth ni marigago muyudi abiriria kabiacara ni aririkaraga miaka 7 atekuriha tax akahe kindu gitagwo tax rebate nigende kabiacara tondu yudi ni mena a lot of innovations ni mena maundu maingi muno mega ni kureragwo muyudi ma university ni kunina miaka ene etekuriha tax koguo ndirageria kuga to kuga ati uhoro wa mbeca hari iguru mo important ni gwenda kwira mayanga brother haha tariu BBI igera kuhituka mbeca iria tukugayana tuguthie andu amauti Kenya tugutura tuhinyiriirio no turigo ona ikone ciringi 10 no twende tukonaga ni ciragayanio equitably ati iria irathi mauti Kenya ni irakinya ki na ni tugaga turaga census ile kiro ni we sold the numbers na turona andu atagu tukiambu twina andu 2.4 million dini wa Kiambu county no ungira mbeca iria ciroka ti equivalent na namba itu ti equivalent na mbeca iria turahota ku generate nigetha igathi kindu tutaga gross domestic product kana GDP ya bururi koguo turageria kuga BBI ungimerora in a bigger picture ina opportunity nyingi muno cia kuruga keki to kuria keki to kugayana keki even baking that cake na nikio turuigaga ogonta judicial tuturaga magoti-ini tariu ni kurerwo kwina issue ya ombudsman tariu mundu wetagwo ombudsman igoti-ini akoragwo magistrate ungithi ukorwo maina ukorwo wina
complain ya cira waku tathire wega uguthie wandikire mundu ucio ndangihota gwita na ringi cira ucio ringi ndangihota gucamoni judge wa high court kana court of appeal kana supreme court ko ni kureragwo ni tukwenda ombudsman mundu rithiaga senate yakahitukia koneka Maina ni mwega no ahota gwitaga andu areke atia to ni tuwi judiciary na twagia na twacenjia constitution 2010 ni tuwi kurio na thina magoti ni mariko ko turageria kuga for us tukeria uhoro wa BBI we are looking at the bigger picture tutirarwa kaundu kamwe turageria kurora taguo ngone mundu witagwo ngirikia kamuire nigetha mundu leader of the opposition taru mugicindana na bwana Nyamu gite kia president wonyite milioni 9 Nyamu wonyite 8.9 umucindana kura ngiriga na rimwe Nyamu ekwerwa thie kwao kasarania thia akarute wiro yekaga atia no riu BBI ni roiga mundu ucio tondu kuri andu 8.9 million maramuthikiriria magathikiriria policies yake magathikiriria maoni yagitwo etwo leader of the opposition aheo gatikani na niguo gukorwo member of parliament no Kanyamu kanini kuongerwo kanini nigetha aheo gakaria aheo kawabici haria na korwo na shadow cabinet nigetha kuigaga akoigagira bunge handu ha kunegenaga na kuu so we are looking at the bigger picture at the BBI Maina nindaigua wakiri uyu aria wega muno na proposal icio maruga ni proposal njega muno no turamera atiri tigane haria matendaga kuigua na makahinga matu most of the proposals icio maragweta ri itirabatara tuthie referendum I give you an example gwarauga arauga ati ni turaugete BBI ni tura propose te kuhurana na ungumania seriously which is a very good thing no ru kuhurana na ungumania BBI rabatara ki tuthie ona mawatho maria mekuo thaici ona tongereire kawatho na kamwe mangi implement to the latter ungumania ungikonaga thirikari uguo ugatengera na ihenya muno ni gwitigira that is number 1 number 2 ni maratwira atiri ni turaugite ni tuku devolve resources to store constituency to store county I mean katiba yugaga atiri devolved resources should be at least 15%. BBI ra proposaga 35%. That's true. Ni uwe ona utari BBI tungithi haria ona tungithi haria bunge tuge tondu katiba iruga at least 15%. Inyu mwe national government ona mungiturehera 90%. Gutiri watho munite niki tondu iheanite the bare minimum riu maximum igatiga muthake na play. Natwe ko mundu ngikuria wakiri tondu riu gugu gwikiritwo 15 koguo ni kuga gutire mundu ngithie thiini wa 15 wa thiguro. What about the goodwill ya president uria ungiuka thiini wa power? Koguo no akore na goodwill atwe nginya 40 no ekirirwo watho nikio rekirwo nigetha ndagathie na niguo ndauga atiriri Maina ni rori kiuri giaku ni jeni ni kiega muno niguo ndiramwira atiriri ndurabatara tutire tugicenjia katiba urabatara korwo we president iri mwina mundu witagwo Raila we president we na bunge we wina Raila we na bunge ni muiguithanagia na Kalonzo tondu mauga mena working relationship mete ya bunge handu utire tugithii referendum ri tuthondeke watho mamitware bill parliament ihetukio one afternoon like 30 ikorwo i watho nwanyita Bona Maina our brother na ndigona go mucorrect how ndimwire he's a lawyer na niwega tondu turarorwo ni Kenyans tuge atiri watho wa gucenjia uhoro wa mbeca iria cirathie county no nginya devolution no nginya cenjio niki no nginya cenjio ni constitution number 2 agweta uhoro tau issue ya petition gwenda ko bakumcorrect ndimwire uhoro wa corruption tau ngoro election tugaga no nginya gucirwo within 6 months no gugaga point na nigo BBI irageragia gu correct ciro cio gacirwo within 2 years ugathira ugatiga gwikara miaka the current laws macira macio na magina miaka 30 no maikare ki no maikare ku koguo turageria kuga gutire mbeca icio 15% icio turoiga cirelwo icio nicio minimum no guke uguo oria bona Nyamu wa muria kwi mundu ngiroma Bible kwi mundu tagwo Joseph ni ariete akiruta wira mwega muno kuria Misiri no kwi mundu makiwokiria kiriganirwo wira wa rutitwo niki no guke mundu ari state house ariganirwo ni andu betagwo Agikuyu nikio turigite wandu wandiko atuna kungioka mundu tendaga kuigwa Mugikuyu ni turamenya ni turionaga 35% koguo tutikwenda kudira na goodwill ya mundu let's have the law okay na niguo nduruga atiriri tigane haria tumutanenda guthikiriria no we ni urathikiriria wakiri ni urarega guthikiriria nguthikiriria muno ngamwira atiriri ni sawa ni twikire watho-ini to nginya twikire constitution-ini mawatho ni ni maingi muno he kindu gitagwo constitution he kindu gitagwo act of parliament henya musitagwo bylaws na henya musitagwo regulations na spirit na matua maigotio no ni matuika makinya handu magatuika watho ngamwira atiriri handu utire tukihuthira mabilioni tugithie referendum ri na ni undu turaiguithania ithuothe ri ni tu mobilize abunge aitu no na tungi mobilize abunge aitu
95% yo nyamu icio ci BBI ni tutirabatara guthie BBI tondu gutire mundu ungirega ati gutire mbunge ungirega kuga atiriri ati bia ni irareho county ati ni da oppose ati constituency ri ni iriganagio kuringana uria cigana na population a oppose koguo maundu macio maingire akoni tu maundu twa referendum tutigire tu maundu tunini nigetha tukorwo taru referendum muno ungire maina ri ungirora akoni thomete BBI kahana ke booklet ruwaji kumwira ona wakirire moni angikwira ungithoma ibuku riu kuma kiambiriria kinya muico ukorwo utukana iro hanini na wewe wakiri riu keuria wajikure wi githunguri kwa bwana Mburu Macuari eguteithika atia ni tumuhuthirie wira maundu maya mangihitukirio bunge ri twambe tulikie nao twalikie namo mothe tugutigona tu maundu tunini muno twakuga executive twakuga uhoro wa presidency twakuga judiciary atwacoka tukauga atiri ndaigua kiugo horo na niguo gwenda gukahau uguo ati taru judiciary ni mara propose gukorwo na ombudsman. That's a very good idea ni ndi wakiri ni njui. It's an idea whose time has come tondu na judiciary ni mwene kinyaga handu igakorwo atiriri gutire mundu ungimenya bara tondu akorwo ni Judicial Service Commission uyu no akwire kana wakiri no akwire 80% of the Judicial Service Commission ni andu maikaraga ni andu wa judiciary ugakorwo ni either ni judge wa Supreme Court kana Court of Appeal kana High Court kana magistrate tukauga atiriri gutire hindi ungita judge Judicial Service Commission aracirithio ni aruna ake o expect mage gukorwo na kabaya sidecio kanini nwanyita tondu ni maramurora we turutaga wira nawe undu uyu ra accuse ri ona no korwo ndaneka uguo nona tukauga atiriri ombudsman ni mwega muno thina witu ri ni mumwamuri tondu arms ya thirikari ni cigana ithatu he presidency he nani executive he judiciary he parliament ciagio ni gukorwo ci independent riu turuga tuthure munyafari wa judiciary no arithurwo ni president already ni hagia na interference tukuga ni athurwo independently nigetha tukamenyaga atiriri ndararutira wira executive kana ndararutira wira parliament ni mundu kiumbe ta commission yuguo we will be okay. Yes haya wakiri tukiongerera tugikiria hena horo igi andu makoretwo makiuga na gathi cio irauga nginya umuthi ni muthenya uria maitho mothe marorete ruhonge rwa judiciary nigetha makorwo makioneka uria magutwithania cira uyu nigukoretwo kuri na maundu ma independence kana wiyathi wa okorwo ni thirikari na magoti na bunge na kuria twikati umuthi nginya ni kigeranio kuria judiciary reke njuge gora twikari muthenya munene muno na nyambe correct my young brother tondu ni oigania gweta uhoro wa independence ya judiciary ino uri muone tuga independence no gutire kindu gitagwo independence we have interdependency the independent organs the interdependent tabu gicagura ni turonire mundu ta Malakome ari torakera twario state house ku executive nigera ricokio ku bunge ku legislature kugu gutire handu ati tukoiga ati kuri andu magathie moiga ati tweterere ma judiciary gathie tuhe mundu twire we ni wo gwika atia na ni agweto iga wega muno iga Judicial Service Commission macio andu maragia kiugo kimwe kugu ni hinya muno ati tuge na proposal ya BBI rali mundu yarorwo mundu wagithire Kenya mundu wina uramenyeka mundu qualified atwarwo kundu gwetagwo Senate na Senate guthiagwo ni andu macaguritwo ni Wanjiku for 7 counties ikacagura mundu koguo ni Kenyans makorwo me represented kuma koiga mundu cio akabetwo akoneka kana ni agirire koguo njuge tugithie tukigweta horo wa BBI tuigogone na wakirire tukugwetete hau mbere tuiga he maundu mandikirwo 2010 constitution ikiuga matikahutio Wanjiku atwaritio kiuria tari ugo tuiga structure ya go expand executive ndingihutio Wanjiku authority na nimo maundu maria very major thini wa BBI uhoro ngithio ngoni uhoro wa devolution ndiriga ndikahutio Wanjiku igire 2010 ndikanahutio itokete kurio kiuria ogo ni gukwenda kunyihanyihio mbeca kana ciongererwo no nginyorio ciuria ungirio ngoni kuruta leader of the opposition yo mutware kuria agatwika leader of the opposition no nginya Wanjiku kurio kiuria ungirio maundu megie tari BBI ni roiga atumia mwananya mwagiruga magite kia gavana Nairobi BBI roiga munini wake no nginya korwe mutumia tondu women form 52% of the voters no ngirita 2017 twacaguria atumia atatu kuria la boso wiriga kuhuruka kuria Bomet na mundu gwetwo wa iguru kuria Kirinyaga na mundu gwetwo Charity kuria Kitui tukoiga atumia maheo nigetha atumia tondu Obama hindi okire kwa kiuga bururi wa Kenya na maburu maingi ma Afrika nitagukorwo na timu ya mubira
half of the team ndirakaga koguo maragi uhoro wa ku info for atumia koguo the issue is BBI maundu maria very major matingicenjeka tutariete referendum and very important but more important ni kiuria kiworia ni munenya gukorwo munene muno na tukwenda majaji ni tukuigwa na majaji mekuga na ni tugucira ni tuguka guku after BBI whichever way BBI ona tungera kugia nayo literally it is important maundu maria me BBI ni maundu for posterity ogo bururi ni tukwenda bururi na mbere ogo ni tukwenda equality ni tukwenda equity no nginya maundu macio BBI yagwetete maingi ni tukwenda kumacenjia. Okay thagio ni tugukorwo tugicokereria twambe tuikirie oro hanini tugukorwo tugicokereria gacigano na nigetha tukorwo tugithii na mbere na gutereta cigie matua kana itua riria ritanyitwo gukorwo rikirekererio muthenya wa umuthi riege maini na mwerekera wa BBI. Tugithi na mbere ngumenyithia ati ni ngukunengereria ngiri 100 tugicokereria na ciringi ngiri 100 negero nonsense na tucoka tuikiririe kana tuinikiririe na ngiri 60. Urabatara guthii thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire namba ya 5074007 5704007 akaunti ni mariga kiugo jazo tumeigana rimwe ni ukwihotanira ngiri 100 kana ngiri 60 paybill number 5704007 akaunti ni mariga kiugo jaza tumeciringi 100 andu eri ya mbere mahotanio mundu ngiri 100 mundu Itua muthia nake tumunengererie kimanjika gia ciringi ngiri 60 thirambira kugeria munyaka waku. Now Farmhood Ventures Limited ni maragwitira Matu Town View brotish ya 50 by 100 na kilomita 5 kuma town ya Matu. Thogora brotish ni ngiri 120 tu no raikia deposit ya ciringi 50 icingi ukareho kana kahinda ria mieri 6 ukorwo kiriha o kahora guku kwina mai na thitima na broti ni njirigire na igekirwo nginya kihingo ni marahena discount kuri andu marareha cash na aria maragura mege kudi ni maratwara andu kuona broti ci muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutikire na marehi ma transport ni rohoro makiria macere kule Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kuhitukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Keraniria na Farmhold Ventures Limited umenyuria kuona brotish cia 50 by 100 tukiria tugucokereria kaida gatari kuraihu na ndukariganirwo DJG alio haha ni tondu wa mutukanio o undu mwe na nonsense ni tondu wa kwifanyita.